Akenya ni mathiĩte na mbere na kũũrio mekinyagia thibitarĩ-inĩ nĩguo gũthũrimwo gĩkĩro kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ rĩrĩ namba nene ithiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩtarĩ ya kũgwatanio ta cukari, kũhaica gwa thakame gatagatĩ-inĩ ka mĩrimũ ĩngĩ. Nĩ ndeto yumĩrĩtie hĩndĩ ya kambĩ ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi ya rũhonge rwa KTDA mwena wa Makutano Cherangani kaunti-inĩ ya Trans Nzoia. Kwa hakika kuna wengi ambao hawako wanajua wako na shida mbalimbali walipokuja katika kampi. Kuna wenye wako na ugonjwa sugu kama ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa pressure na wako wanatambua. So tuliwapa elimu kuwa ni vema wakujanga hospitali kucheck hizo vital signs, kuangalia pressure, kuangalia sukari na hali yao, pia hata hali ya kujua kama wako na kansa. Namba nene ya arwaru ikiyumiria kuria marakorirwo magithurimwo mĩrimũ ngũrani ta kansa ya nyondo, kansa ya mũthiori, gũthondekwo mathĩna ta ma maitho gatagatĩ-inĩ ka mathĩna mangĩ. Nĩngũkĩte gũthimwo prostate cancer nĩ ũndũ kũringana na mĩaka yakwa ĩrĩa ĩigana thimwo kana afya yakwa nĩ njega, nĩ ndathimwo na ndoneka ndirĩ na thĩna. Tũracokia ngatho nĩ gũtwĩciria wega nĩ ũndũ na gũkũ gwitũ mathibitarĩ me kũraihu na andũ me kũndũ kũraihu tutihotaga gũkinya narua. Ũguo rĩrĩa tuona mũkĩte gũkũ nĩ twacokia ngatho mũno nĩ ũndũ ũtungata ũyũ ti theru ndonekanaga ũguo. Francis Wanjaũ, mũrũgamĩrĩri wa itinga rĩa Kapsara, akiuga atĩ kambĩ ĩno nĩ ya bata amu arĩmi aingĩ a macani gũkorwo maraihĩrĩirio nĩ thibitarĩ nĩ maikaraga mangĩgetha motungata ma ũrigitani rĩrĩ makoragwo magũmĩirwo nĩ mathĩna maingĩ ta mĩrimũ ya marũngo nĩ ũndũ wa heho magĩtua cai. Ya hii camp ni kuweza kusaidia hasa wakulima wa Cherangani, lakini haijakuwa capped na wakulima peke yake, hata wakaaji wote wa Cherangani iweza kuwasaidia juu unajua wakulima ni watu wanaamka asubuhi sana, wanaingia kwa majani, wanachuna na majani iko na maji, na at one point hawapati time ya kwenda kufanya health status, kuangalia status yao. Rũhonge rwa KTDA rũkiuga mũrĩmi nĩ gĩtugĩ kĩnene harĩ ũthii wa na mbere wa ruo, na nĩkĩo rũthiĩte na mbere na gwĩkĩrĩra ũritũ ũgima mwega wake wa mwĩrĩ. Ũtungata ũyũ ũkĩrĩkana nĩ ũgũkorwo ũkĩnyagio matũũra-inĩ mangĩ. KTDA Foundation and KTDA as a whole is committed to putting the farmer first, and we don't want to leave the farmer behind, and as a commitment to that is why this medical camp has come to the Kapsara catchment area and to Makutano dispensary specifically, and also considering the proximity of medical services that the tea farmers have is limited, so it's great for the medical camp to come to them, to the remote places, so that they can have access to this. Grifoto Inooro TV ni njĩtagwo Werũ wa Mwangi.